Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ akinyire bũrũri-inĩ wa Mozambique icera-inĩ rĩake rĩa gwĩkĩra hinya ũnyitanĩri wa mabũrũri maya merĩ honge-inĩ itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Na thutha wake gũkinya mũkĩro Lemuru na Philippe Nyusi kũrĩa acokirie atugwo nĩ mbirarũ cia bũrũri ũcio na kũhũrĩrwo mĩcinga 21. Thutha ũcio magĩa na gĩikaro kĩa mwanya kũrĩa mekiranĩire ngirimiti igĩrĩ ciĩgiĩ ũnyitanĩri wa kĩũteti ũndũ ũmwe na wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Atongoria erĩ nĩ maiguithanĩirie kũnyitanĩra sekta-inĩ cia wenji wa mahiga ma goro, wonjoria, ũgendi, ũthondeki wa indo ũndũ ũmwe na ũciarithania wa mahiũ. Akĩaria gĩikaro-inĩ gĩkĩ, Kenyatta nĩ augire thirikari yake nĩ ĩharĩirie kũnyitanĩra na Mozambique gũthingatithia itugĩ inya cia ũthii wa na mbere wa bũrũri iria nĩcio ũikaro mwega, ũthondeki wa indo, kũhũrana na ng'aragu, o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Looking forward that during the next few days that we shall be together, we will be able to engage to see how we can further strengthen the partnership and cooperation between our two countries for the mutual benefit of our two peoples and nations. Agĩtũgĩria gũtherema gwa sekta ya wenji wa mahiga ma goro bũrũri-inĩ ũcio, Kenyatta nĩ augire thirikari yake nĩ ĩharĩirie kũrutithania wĩra na bũrũri ũcio gwĩka mogarũrũku sekta-inĩ iria irĩ na ũhoti wa gũcenjia ũtonga wa bũrũri wa Kenya. Oho atongoria erĩ nĩ mahinyĩrĩirie ũnyitanĩri wa sekta itiganĩte cia andũ kĩũmbe, makiuga ũndũ ũyũ no ũkũnyita itemi inene harĩ kũnyitithania thirikari ici cierĩ. Thutha ũcio aya erĩ nĩ matongoririe kĩũngano kĩa wonjoria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.